nuwe ndonie nuwe ndie ndironio kira kimbere nuwe ndie ndironio mundu uyu uria bangite kurumwa menya ora mutige ka mucokia nie njohi nio yatumire ngaga githomo gwitu babari wa njohi na babatiga njohi ndi muhunjia nie ngai akinjariria ri ngoragwo hoete na ngai arikia kunjariria ni hoyaga na nie ri ngwenda kwira andu atiriri kwina kiroho ya gucina kia mwaki kwina kiroho kinya ngari cia maguta kugwa kogwa andu memenyera mundu urajigwa waigwa ngari ya maguta handu igwite ndugakuhiriria no ngireciriria wairimu wake mani no arie ndeto ta icio kana athikiririe kana arekererie video ta iyo na arekagira loudspeaker yake na nijoi no ekunjukirira loudspeaker ri na nie wairimu ndikora ndi na uru na nui ni wanahura nui ni wana post videos yakwa kwanja riria ndirahurago ni apostaga akanyararithia tu na nie ndindamuhoya ndiukura mbathia na githuki wanyo kabi agikurehera maundu ma gutuanda makumakania magukumiriria odomwe na mikwekwe ni haha theini wa githuki wanyo kabi digital tv ndakonyitoge ni mwiroreri wakwa theini wa tafarira ite ya muthenya omuthe jitago githuki wanyo kabi ndagiuka nigetha tugithina mbere gukirunga maundu maria tukoragwo tukiaria theini wa tv ino na no nyende kuya mweki uyu ngoro ngicokeria ngatho andu aria othe makoretwo magiturumirira andu aria othe makoretwo magi subscribe magi share magi comment na andu aria othe makoretwo maki engage ageni aria tukoragwo tukirehe theini wa platform ino na andu aria othe makoretwo maki ma accommodate makama embrace maundu macio ni mabata muno to ni ngwiraga mundu anoragwo ni mundu nakio kigera kinoraga kigera kiria kingi andu aria tukoragwo tukimatha na tugakoragwo tukimarehe theini wa tv ino ni andu mena uguni na mundu ungituika uteithio hari theini hari muturire wa mundu ndirakurehera imwe kwa imwe turugamirirwo ni andu metagwo Rax Company Limited aya ngwiraga magwakagira manyumba makihuthagira mbeca ciao uguo gikorwo wi hau wina mugunda waku kana wina kia giaku na ni urigitwo uri ugwaka kana hiyo kaga mahinda kana hiyo kenda gwakirwo ni professionals utari na maundu maingi na riski nene na wira muritu wa mabundi maundu macio mothe umakoraga theini wa package imwe ya mundu itagwo Morris Kariuki niwe director wa Rax Company Limited undu wa mwanya akaga kihuthagira mbeca ciake uguo kindu kiria ubataraga ni kumuonia ati wina uhoti wa kumuriha wona agwakira ukuma hau we urihaga na matina itina ria mbere ni ria foundation itina ria keri ni ria walling itina ria gatatu ni ria roofing na itina ria muthia ni ria kindu tugitaga finishing ukiamukira service yaku nawe ugaikorwo ukiriha mbeca cia muthia araneria nake namba yake ya thimu ikiri hau screen ni yaku undu umwe ni turugamirirwo ni andu angi metagwo Safi Dreams Estate na magoraga ngondu kuma ika 10 uguo iko wina mugunda munene rafatara kwendia iko hi we gikundi kana hi we mundu kiumbe na no mwende ukorwo mukigura mugunda mugayane witikire kwaraneria na Safi Dreams Estate makinya mo ni megukorwo magukinyukithia wega muno no tondu tuguthii na mbere na kurehera tabarira nitugukorwo tugikuhe wandanduku wa ndeto iyo na ndeto detailed nigetha uhote gukumenya maundu package iria ciothe makiri nacio na migundere makiri nayo iku irauma atia maundu macio mothe no namba iyo ya thimu ikira screen ini yaku nigetha ukihote gukiuria kiuria kana uhote gwibuatirira na njira yaku hi muno makiria riu munjitikirie tukorwo tukinyita ugeni mugeni tukiri nake muthenya wa muthi no no wega tuhutie ciigie andu metagwo Palmera Gardens kuma hau tunyite ugeni mugeni tukiri nake muthenya wa umuthi nacio itu ya muthenya wa umuthi na producers yakwa mundu itagwo Beti wa Mucoki ni we na kigaragari muthenya wa muthi mena yeri wa kamera na mwena wa producer na kebsa mapesa gatigirira ati maundu macio ni makinyanira wega muno rungu rwa iburi ria mapesa production na mugendi witu twethanite gwethana andu yari imona witu ri ngagwathiri ati gutii na uru na andu makanjuragia atiriri kwani ile bale ni maina alienda wapi ni ndire yokuo ngamenye yo ndiko aba gucokie nginje tukonana ni ndwe ndire ikoretwo na shughuli ni ndo mahoya maya manyire yes okay na ndwe makire ma mweri mugwanja uyo saturday ni rahitukire no ndo itagatheiria ndo ni twatiria date okay ni ndo wa maundu matiganite tondo na muthamakire akiguire kwina mahoya ri akiuga no ende gukoroho okay ari akiugire ni kwenda gukoroho ri mutingi mukararia rĩu tũgĩkĩmwĩra gĩtũhe ndĩti nake agĩcoka agĩthiĩ caina ataheanĩte ndĩti rĩu rĩ thĩna ũrĩa twakorirwo naguo no mũnene tondũ ngai ũrĩa acokire kwaria rĩ after thikũ ithatũ rĩ mahoya mau matiarĩ make
Ithu twari twike mahoya maria ngai athanite auti Kenya makurekanira tuhanire sokanire tutike kindu kimwe tuhoere bururi nake president yasoke kimahoya etane mahoya ma bururi ta ithe wa bururi koguo andu aria twamutangathire poleni sana ntondu uguo gwathire na nturehoka ni tukumabanga na ndirahoya ngai maria tugwika tondu riu mundu agiuka mahoya ndugike muingata no ndirahoya ngai akamutuma Dubai. Okay. Thank you. Na gaiga gaiwa mwe murathime na mwike maundu mega na ndimwendete ni tondu wa ngai inyu muthikagiriria githuko wa nyokafi ngai aro murathima tondu tiga ni inywe tutingiroka handu ta uka kuhea no horo ona muhujeta go muhuja ni andu aria hujagiria tiwe witaga koguo ni hujagiria yes koguo ni tumwendete muno muno ini thank you Luli. Ni ndo hau auga ri hau urenda guka tano kahauri ni ndina masaka ndina mongoro-ini yakwa maingi muno tondu ndakwirire nie wira ura riu ndina gu hinda-ini riri ni kuhoya na nie uria ngai anjaririe guo njikaga na tondu maundu ma ndamaritie miaka mithiru ta iri uguo nie ni ndirahoya muno na ira ndakone giti KAU koguo ndirahoya utuku na muthenya kinya kwi makuria na kunywa na gitumi kiria kiratuma hoeri tondu andu aya mekumatano aya thirikari-ri ngai ni augite Ruto ni akanyitithania kabira ciothe na uhoro ucio na ndanawaria guku na ngawaria kundu gutiganite na ngira andu atiri na andu manyitage wega hindi iria Raila na Ruto makanyitana matigakorwo magika ithabu ria mugikuyu wira wao ugakorwo gutigithukania agikuyu na kabira ici ingi na hara 2027 iri mugikuyu ni agakorwo na thina munene muno na nikio urona umuthi uyu ni turonire na wiki tithiru atongoria kuria miru ni mareyamuraniririe na agikuyu maraiga mekwenda kwiikaria mau ti meciria mao asa ni tondu hindi iria rigathi arahurwo mundu uria no kwibanga akoragwo agibanga riria andu aitu mararumana makiruma rigathi na makirumana o enyewe kwa enyewe na ithua tungatiri riria turarumana mundu uria no kwibanga areba tukaga ihinda ria mahoya nie ni ngwenda kwira andu atiriri nie ni njui ni njaragia undu andu makarigwo ndirauga atia no undu uyu riria wahingari niguo andu macokaga kuga kaba tungiaiguire na nie ni njui na uria ngai aranjaririria na ngaiguithika thiini wakwa kinya kampeini iria Ruto arekira mundu gwitwo Raila ya kuona giti kia AU arahoya utuku na muthenya one tondu ni aramenya ona giti kiu ithuĩ tutii haria turi na nikio urona marikia riria mararĩ kuria State House marikia thikũ ndiũĩ kana nĩ thikũ ĩmwe kana nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ararĩ na kũu kĩrĩa Gĩthumo Nyanza arorĩa andũ kana nĩ mekũmũiyũkia wega no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa niĩ njaragia ti makwa nĩ ma Ngai na nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri maũndũ maya nĩ makaririkanwo 2027 na niĩ njĩre andũ na niĩ ndigwĩtigĩra tondu ni ngai wanjarĩire na niĩ ndakĩarĩtie ũhoro ũyũ o thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ atĩ mũndũ ũyũ ona acoka mũgĩkũyũ amenye ndĩ handũ hega koguo tũhoya ũtukũ na mũthenya na nĩ aramenya Raila ehera nĩ atoria Raila angĩaga gũthiĩ nĩ aramenya mũndũ ũcio nĩwe tico tondũ rĩgathĩ wa Gacagua-rĩ ena hinya no nĩ arenda kũmũnyararithia na nĩkĩo arageria ndũgecirie kinya andũ aya maraheirwo wĩra a opposition andũ acio na no ndaugĩte andũ acio marehetwo hau nĩgetha mahũre rĩgathĩ wa Gacagua no korwo ndũĩtĩkagia ũnabii wakwa werĩ
na arĩa angĩ matetĩkagia rĩ tũtirathiĩ mũno andũ acio matambĩte kũhũra rĩgathĩ na nĩ mekũmũhũra na mũrurumo ũmwe mũnene mũno manyitanĩire na atongoria a Gĩkũyũ na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũgwĩkĩka na nĩ ũgũkorwo na hinya mũno no Ngai aroiga atĩrĩrĩ ũgũkorwo wĩ wa gũthondekera rĩgathĩ njĩra tondũ rĩgathĩ nĩ ekwendeka mũno kinya arĩa mana mũmena arĩa managa kũmũthikĩrĩria ngai gwĩke ũndũ egwĩka agarũranie meciria ma andũ amahingũre maitho nĩgetha mambĩrĩrie kuona kĩrĩa kĩ mbere tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩu wĩna hinya Gĩkũyũ-inĩ no rĩgathĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta hatirĩ mũndũ ũngĩ ũyũ ũrona agĩtinda akĩnegena wanaha Gĩkũyũ ũcio rĩ tũtimũragia tondũ ona ndatuĩria ũhoro wake ũguo ndaigua ngai akĩndeithia ngarigwo nĩ kĩ gĩtũmaga akorwo na ũru na Gĩkũyũ na nĩ wona aratumũrire kanua araiga atĩ nĩyo arabutithirie CS arĩa marabutirwo wĩra na nĩyo ningĩ atĩ aracokire gwetha arĩa marandĩkirwo koguo mũndũ ũyũ rĩ nĩ kuga ona igũrũ rĩa mũthamaki mũndũ ũyũ nĩ wona arathiĩ kũnyararithia kinya rĩgathĩ wa Gacagua kũrĩa Nyanza handũ ende andũ ao anyitanĩre na andũ ao mahũre thũ we aracoka mwena wa thũ mahũre andũ ao kũu nĩ ngwenda kũmwarĩria Kimani Ichung'wa o ũguo wothe areka 2027 ndagakorwo akĩaria ũguo 2027 onake agakorwo e thĩna-inĩ ũmwe mũnene mũno na nĩ agakorwo na mũtino mũnene mũno tondũ ahũrwo mwena ũrĩa rĩ akorĩra ku na kũrĩ andũ arĩa angĩũrĩra kũrĩ o mamwamũkĩre rĩ nĩo arahũra niĩ ngũmwĩra ũtũra ndamwĩrire hĩndĩ ya Uhuru tigai kũmũruma tondũ kwĩna hĩndĩ ĩroka mũgathi mũmwethe kwĩna thĩna mũmũragie tũgwĩka atĩa ona ũmũthĩ noguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ niĩ ngai ũrĩa aranjarĩria na ũrĩa akoretwo akĩnjarĩria na ũhoro ũyũ nĩ ngoretwo ngĩwaria mũno andũ nĩ matige kũruma rĩgathĩ wa Gacagua ta deputy president yes. Ona ũkorwo kwĩna andũ maramwĩka matharau ngai araiga tigai na mũmenye hĩndĩ ya Uhuru ngĩmwĩra tigai kũmũruma gũgakorwo na thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa wĩkuo mwĩciria thirikari ĩroka atĩ gũgakorwo gwĩ kwega ndarumirwo mũno andũ macokire gwĩtĩkia rĩrĩa mathĩna mekire atĩa maingĩhire na rĩu no maingĩ na bado nĩ mekũritũha koguo rĩ ona rĩu ũguo ngai aratwarĩria rĩ na twĩna chance ya kuona ũrĩa kũrathi ya gwĩciria twĩna ihinda rĩa kũhoya ngai akũgurĩrie Reverend Maina rĩ augaga atĩa tondũ 2027 gũgakorwo gwĩ kũru mũno 2027 mbaara ĩrĩa ĩgakorwo kuo ndĩrĩonekana koguo ti kwega na roho wa ngai ndahenanagia na nĩkĩo niĩ ndĩrahoya ũtukũ na mũthenya ona rĩu reke twambe tũhoye ndĩretia Raila athiĩ na kũrĩa acoke acoke nĩ mahũthĩre mbia ciothe iria mekũhũthĩra cia campaign tondũ ona cikĩrĩ na gũkũ itiragĩtũteithia nĩ ihũthĩke no nĩ atĩrĩrĩ Raila ngai ndũgetĩkĩre kũmũhe gĩtĩ kĩu no nĩ ngoka hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa ngai akandeithia njarie ndũmĩrĩri ya Raila na Raila acagũrĩtwo nĩ ngai arĩ kĩ na kĩrĩa gĩcagũre nĩ ngai nĩ kĩmenago arĩa mamwĩtaga nĩ mũrogi menake arĩa angĩ mamũhũraga mananyitana rĩu rĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ngai anjarĩirie tondũ ndahoirwo ndũmĩrĩri cia andũ erĩ ya Uhuru na ya Raila nĩ andaigaga Raila nĩ makanyitana na Uhuru hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaheirwo ndũmĩrĩri ya Raila no nĩ ndahoyaga nyambe nginyĩre mũthamaki Uhuru itanamba gũtwarĩra Raila noguo andũ marumaga Raila nĩ kũmenagwo kĩndũ gĩkĩendwo rũciũ ũmũthĩ ũyũ rĩ Ruto atwĩrire Raila nĩ mũru Kimani Ichung'wa atwĩrire Raila nĩ mũru Ndindi Nyoro atwĩrire Raila nĩ mũru na atongoria angĩ aingĩ bona matiraoya tũmerwo ta ũrĩa moire hĩndĩ ya Uhuru makiuge mugĩrĩria mauge Muchavi nĩ arokire thirikari-inĩ na mauge o ta ũrĩa maugire Uhuru nĩ agũrũkire rĩ bonao matirauga Ruto onake rĩu nĩ agũrũkire tũgũkorwo na maũndũ marĩa maragĩkĩka tũgũkorwo nake nĩ agĩthũkire handũ tũtiramenya tondũ rĩrĩ agĩkorwo nĩ matumũrire tũnua makiuga ũguo na video icio cikĩrĩ kuo makiuga mũndũ ũyũ anyitana na iranyitana na mũndũ nĩ agũrũkaga na Uhuru nĩkĩo ateciragia ũhoro wa bũrũri rĩu rĩ bũrũri wĩna thĩna
kayo matare siria. Rea matara nyita nitena rairari, fururiwe na dhina. Reuma nyita nitena rairari, fururiwe na dhina. Kimaniso ngwa, oe kamero. Adhiururuke, akiuga gato hoe reu. Todo murogini ya igirete ke? Dirikarini. Dede nyoro, niatika kukira. Na wona na kireti yoguo. Doge siria na kirati ni ulea fagira kwe uwega. Asa, mario mweno mwena kimaniso ngwa. Tuhi hamwe. Nareke demu edede haha. Okoro mesiri ya mao. Mesiri etie. Ure meko nyararithia. Legadhe waga sagua. Ati edede nyoro atweke deputy president. Tihi daliri. Neda kumenye onafi wako ni uru tagawira. Neagenda gete kia deputy president. One. Nage siri ure mahulire uhuru. Nage manisho nguwa. Makige na agumo fururi wode. E siri ya tiro uogo ni uokuli. Loho wa ngai ni okite na gatwaririria na njira nene muno na nikio ndo marakinya handu makanyararika koguo ri ihinda ria ndi nyoro ti kinyu na ria kinya ngai no akaria tondu ndi nyoro hindi mwe ya hindi ni akona gitikinene muno no ti ihinda ririku no anyararithia uria wiho ihinda ria kiria kinya onake no akanyararithia na dagesiria tiwe agithuro agiru niguo angiruta wira gukira rigathi ona matwiraga uhuru matirahota wira o maingira thirikani makaruta wira no ni atiriri andu ni kurira mararira thibitari itiri dawa kwina mathina maingi muno thini wa bururi wa Kenya koguo ri tondu marenda mundu yehereri reke ndimwitie na ihoya eni tumwitie na ihoya tohige maitho tohoya Jova ngai thoma mathani to Jesu Kristo we mwene hinya wothe ni ngugutia na ni ngukwambararia ni tondu mwathani ithe witu agutunengere kanyagaka nigetha twarie kiugo giaku mwathani nie ngukugwetera ciugo o toria wananjaririria na mugambo waku mwathani ukanjira ithe witu ati ithe witu ruto ni agoka anyitithanie kabira ciothe na mugikuyu akorwo ari nja mwathani na riu mwathani no tuonete ruriri Lomwe ithe witu rwa kuria miru mwathani lukiuga ni rutiganite na gikuyu na nimekwenda kwiikaria Jehova ma ni maundu maria waririe miaka itatu irathi guthira ngai riu uguo niguo kuri mwathani mwathani kwina mubango wa kunyitithania kabira ciothe mugikuyu atigonja mwathani ni twa kuhoya witikire gutuiguira tha na guturirikana na ngai uhingure andu a bururi uyu maitho nigetha mwathani mamenye kira kiri kimbere tondu uraiga ati 2027 mwathani nitugacaya muno nigugakorwo na mbara nigugakorwo ithe witu na rumena kabira niigokanirira mwathani twaguthaitha witikire kuringo nitha ni tondu we wi ngai mwega ithe witu muthamaki uri uri kuo favari niwe watwirire raira ni muchawi na akiuga ndangirutithania wira nake thirikari-inĩ mwathani maũndũ marĩa mothe aririe nĩ gũtũhenia atũheniriĩ agerete kanitha-inĩ waku ngai na ithuĩ tũkĩmwĩtĩkia baba Jehova ngai nĩ twagũthaitha nĩ tondũ ũraiga kĩrĩa gĩothe ũtahandĩte mwathani no gĩkamunyo kĩrĩa gĩothe mahandire ithe witũ na njĩra ya maheni ndakũhoya Jehova ndũkareke kĩmere ndũkareke kĩgĩe riri mĩbango yake yothe mwathani ĩrĩa tũbangĩire baba ya kunyitithania kabira ici ingĩ mwathani nĩgetha ahinyĩrĩrie mũgĩkũyũ mwathani nĩ twarega kũhinyĩrĩrio baba nĩ twarega mĩbango yake yothe kũrĩa gũikaraga othe mwathani gũkabango ithe witũ arĩa mahĩtũkagia arĩa manyitanagĩra ona amwe marĩ a rũrĩrĩ rwitũ mwathani magaikara thĩ magĩtũbangĩra ũrĩa ithe witũ megũtũherithia mwathani nĩ ndagũthaitha ndũkae gwĩtĩkĩra baba nĩ tũramenya ũteithio witũ mwathani umaga kũrĩ we mbunge arĩa mwathani akũrĩa mĩrũ maraigire matigũbuata mauti Kenya mwathani ithe witũ maraigire matirabatara ũteithio ithe witũ kũrĩ rĩgathĩ wa gacagua no ũteithio baba ndumaga kũrĩ mũndũ umaga kũrĩ we ngai maraigire o baba
mare twaragira kidiki mathina mao na ithwe ngai twa kuhoya mathina baito tutigo twarira mundu ithe witu we niwe tukurehera kure guothe turanyararithio mwathani niwe tukumenyithia ni tondu thutha wa nduma ni twende kuri no theri riu Jehova ni guguthaitha ni tondu wa Raila amuthingwo Odinga mwathani gitikire aretha kya AU na tondu muthamaki uri uri kuo fava amuthingu arenda one nigetha mwathani ithe witu akoro enda hinya wa kunyitithania andu anyite gicigo kya Nyasa mwathani Jehova ngai ni twaguthaitha ithe witu gitikiu uri gibangiirwo mwathani mwathani ni twagikanja na mahoya mwathani ni twarega ithe witu undu ucio ndukae gukinyanira ni tondu wi ngai mwega we mwathani ni urauga atiriri ati etereire Raila one gitikiu Jehova kugie na maundu mangi maritu na maiherithia ni tondu ithe witu baba mwena opposition gutiukorwo na mundu uratetera bururi mwathani ni twaguthaitha witikire kuiguatha witikire gutuigua mwathani kuria guothe guthiago baba gwaikarwo thi ni tondu wa gitikiu twakinengera na kuri andu angi uyu mucokie na thutha mwathani mucokie na mucii ni tondu uraiga atiriri Raila ni kuri gitikirio muhete na nikio wa muthurire no kiuga ithe witu agikaga gukihuthira mwathani ithe witu ni ukamuria Jehova giuke ri ithe witu tondu wa mugambo uria wanjaririe naguo na ni ni ndamwitia reke gwathie kubango mibango iyo yage gukinyanira ni tondu wi ngai mwega weka utaguo baba ngumo no gucirwo gucokerera ni twarega mwathani rigathwaga cagua gucorithio hamwe na atongoria a mauti Kenya ni turona mbara iri kuo o muthenya o muthenya mwathani ringo ni thabava ni tondu ona kiria turanagia gutiri mundu ungihota gutariria no ni tondu wa tha ciaku ngai witikire mwathani gutuiguira tha ndukareke tunyanarike kuri nduriri iria ingi ndukanareke tuthekagiriro baba ni nduriri iria ingi tukirua na watongoria aitu mwathani aria mbaragia ruthiomi ruru matongoretio ni mumbunge wa gikuyu uyu utendaga ithe witu atongoria aria angi uyu uraigire niwe wabutithirie andu uyu uraigire ati niwe ningi urandikithirie andu amwe na opposition mwathani ni twaguthaitha hinya ucio enaguo baba we ni uyi haria umaga na ithe twakuhoya ngai wa matuini ndukareke mibango ya kimani wa icungwa ithe witu ituike ya gukinyanira ni tondu wi ngai mwega ni turaiguire ma MCA ya Kiambu ithe witu makiaria maraiga ni metitwo ni kimani icungwa nigetha meherie gavana kimani wa matangi mwathani mundu aihuritwo ni uiru mundu aihuritwo ni rumena ona kunyarara andu ao mwathani twaguthaitha ithe witu mibango yake kuria tubangagira mwathani na kuria araraga githugunda ithe witu ona kagaga gukoma mwathani ni twamikanja mahoya maya mwathani magukinyirire ni tondu we wi ngai mwega weka utaguo ngumo no gucirwo gucokerera ni tui kuria guothe rigathwaga cagua bangiirwo kunyararithio ni tui mwathani ithe witu ugutuma etikirike kuria guothe kunyararithirio mwathani reke akiuma kuo baba amuthingu agetikirika kuria guothe arithiaga kwaria mwathani ukamuhe gwitikirika na tondu ithe witu ni oire ikinya ni akuga ni aherete mehia maria mothe ithe witu ekire mwathani kimurekere na bururi naguo itigire kurekanira ni tondu we wi ngai mwega mwathani ni utwaranaga na andu ari othe metikiraga kumbura mehia mao ni tondu uga ni uhumbiraga mehia na riu mwathani undu ni aumburire humbira mehia maria angikorwo akwihitie maria atoi ona maria oi ona atongoria aya angi mwathani ni tui no ikuri na ihinda rigukinya ona o ithe witu mahere ni tondu we wi ngai mwega weka utaguo ngumo no gucirwo gucokerera ni tui ndeguthingithio rigathe ithe witu ni ukumuhe hinya ahote kurwirira bururi ahote kurwirira ruriri ona kuria guothe ithe witu aramenyithanio na atongoria aria angi Jehova ngai ndaguthaitha uromekira ngoro ya wendo uromekira ngoro ya uiguano uromekira ngoro ya ciugo ithe witu iria mangiaraniria matuike kindu kimwe ni tondu we wi ngai kando noguo mwathani tutingiriganirwo ni bururi witu mathina maria marikuo bururi wothe wina inegene bururi wothe ithe witu ni wagite thayu ukanigetha uteithie bururi uyu ona muthamaki uria twinake ngai ariria ngoro yake na meciria make nigetha athane bururi uyu kuri atongoretio ni uthamaki waku ni tondu uthamaki waku kuu iguru wona woka guku thi tugaga wikago guku thi turia wikago kuu iguru uthamaki waku kuu iguru ti wa kuhinyaniriria uthamaki waku ti wa
kuragana uthamaki waku ithe witu Jehova ni wa thayo mwathani riu uthamaki waku uke theine wake niguo itha mwathani agie na ngoro ya umundu mwathani agie na ngoro baba ya kwenda andu ari angi na maundu maria mothe ithe witu athiurukire kanithaini akiugaga ithe witu agikorwo ndi mama ithe witu muhande agikorwo ti mama angihera mwathani umurekere na angiaga kuona mehia make we Jehova maundu maya mothe maiburanie mwathani maiburanie baba ona maria mahithito ona maria merekeire kubango mwathani twaguthaitha maubure ni tondu wi ngai mwega tutingiriganirwo ni kuhoera andu aria me mabururi ma nanja ithe witu ona bururi wa Amerika kuria ithe witu baba kwina githurano mwathani na ni kuri umwe uraiga ati mwathani ngai wa aria mari muoyo ati andu airu baba ni megucokio bururi wao mwathani ni twaguthaitha ari othe marathurwo mwathani nigetha mahinyiririe ari angi kana mamaherithie baba mwathani ni twakanja undu ucio mwathani we uturaga muoyo reke undu ucio kagukinyanira ni tondu wi ngai mwega na mabururi maria mangi mothe twamaiga moko-ini maku ona kuria kwina mbara wega waku uroge hamwe nao uromahoreria kugia na thayu aria matari wira itigira kumahe aria magite thayu mahe thayu mwathani ni tondu wi ngai mwega o hamwe na bururi wa Kenya ona ithu no tukwenda thayu nyitithania atongoria othe matuike kindu kimwe nyitithania ahunjia othe matuike kindu kimwe tutige kurwa baba mbara cia social media ithire nigetha mwathani ithe witu tugocithie ritwa riaku riguo niguo twahoya twi ni waigua na ni ukuhingia na ni ugwika wega ritwa ni rithe ngai na ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen amen thank you nio hana hothe ndathi ndiramba kuhoya okay ngetia gitikia raira ngaiga mwathani gikanje nie ndiura githuranago ona ndie kwanjagio atia no nie wira wakwa ni ndaririo ni ngai ngathie maruini ndaiga mwathani ndugetikire nuwe ndie ni ndironio kira kimbere nuwe ndie ni ndironio mundu uyu uria bangite kurumwa menya ona mutige ka mucokia bwana githuke oguo utuire umaririkanagia oguo tutuire tumeraga nie njitawa Morris Kariuki mwene Racks Company Limited na wira witu no ucio tutuire tukwiraga wago gucorera nyumba yaku iria wendete dream house kana ya biathara kana kanitha kana office block ndina degree igiri cia architecture koguo ndina experience ya maundu macio mothe na nindutite wira ucio kwanjia o 209 koguo ndina experience ya miaka o makiria ma 14 na wira witu ucio wa gucora nyumba gugutwarira approve cia othe cia thirikari ugaikirwa approve guconfirmira title gwika search maundu macio mothe na gucoka gugwakira nyumba twarikia gwa approve na kuregister na NCA tukagwakira tutagwitie deposit deposit niyo tutetagia ithui twambaga kana mbeca citu na matina that is in phases yo gugithukia mwiraga na phase 1 ni foundation phase 2 superstructure phase 3 roofing phase 4 finishes o twaka phase yemwe wako ni famu we sawa ukariha nigetha tugathie face yi wengi andu ingine majuregia kana ni finance ga project ndire ndirakinya capital hau ya go finance kana gwika joint ventures koguo ithuye twakagira mundu wiri ndigwaka nena mbeca but tugaka mbere nigetha agacoka akariha na matina macio ma faces koguo uka utuhe wira riu wina hinya nigetha tugwakire riu tene nyumba ikorwo igithukuma ugigakinya wa gucoka na guku kana guthie retire nigetha uikarage kuo kana holiday home kuria diani ona cio ni turaka kwina nyingi muno tuhetwo na nigetha ukorwo ukiona umithio wa maundu maku na iroto ciaku tondu mbeca no ciure mbeca no cione maundu mangi no si depreciate no wina property handu nduri hindi ugakorwo na risk ya kurirwo na indo ciaku koguo uka riu tuguteithiririe process iyo yothe wi hakuhi wi kuraihu wi bise uka tuguteithiririe process iyo nigetha ugie na mwihoko waku wa rucio na gwa gukainuka hau no huturagia mundu ukainuka ku nigetha wiurie ugakari bas wamenya niri uke obviously ni Pena Plaza first floor 104-105 na Facebook ni Racks Company Limited website ni www.rackscompanylimited.com na namba ni 0724809761 na ni yonanagio hau thi ni ukurora na uhurire direct ni ukunyita turikanire ikorwo andu mamenya matingi mucokia na kwina ugwati ni urona ta makuukagwo ni uhoro wa andu aitu ri urathi na ihenya andu magikanyita urathi ri ni maikaraga muno
muno taru no ni daria riu turete mwaka wa 6 ni akirihindi andu marajirie kunyita uri ajugaga mona maundu toingira thirikari ino niwo andu maranyitire never ready he undu ugaga nona riria riu kuri arafutiro wira ri niwo maronire riria jenzi erokire ri tondaigite kwina andu mekuyumiria marurungane ri mathiete state house niguo kuronekanire riria ndiraririo horo wa muyoro January ri muyoro roka ri niguo maraigi na mundu kuri undu augaga nio ura ndaragia kinya hindi ya thirikari ya Uhuru gerando nie ndiari na ndeto ciakwa na gutire mundu waheaga mbia no nie ni ngwenda kwira andu atiriri uguo waigwa ndahoya noguo ndirakwira ndakwira maundu maria ngai anyonetie na akanjariria ndakwira mwacokia mundu uyu 2027 bururi ugakorwo na thina tigo guo muraiga kwina thina hindi iyo gugakorwo na thina utari wonekana na gutire muthamaki wanakorwo kugakorwo na thina ta uria ugakorwo ku 2027 tufatie gwika atia wa mbere ni andu mahoe tondu ndiri ni nderaga andu atiriri matige guthura mundu uyu tondu ti muthure ni ngai athurito ni andu na kiraira ndathurito ni ngai athurito ni Uhuru nona na ikio ndiraga andu atiriri ngai arauga tuhoe atuhe muthamaki tutige kwiyethera muthamaki ni ndarumiro muno no nie ndienda gucokera njuge atiriri uria ngai anjaririe na akoretwo akinjaria na uria anjaragiria hindi iyo ati uyu aingira nyaka hinyereria andu muno na atongoria mauti Kenya ni makaga hinya nie ni ngwenda kuga atiriri ona uguo ronire kuria coka giti ndari na ndegukorwo na hinya kuria aracokirio giti nigetha ndakarie nigetha ndakahure thirikari nigetha gutigakorwo kwina mundu wina hinya ungihota kurwa na njoho makihura rigathi ndugeciria hari kindu kingi ndari na power iyo nigiti araheiro ceremonio tugia kuigwika kuigwikanaga tu ari ugitini no koronga ya muguriria no amenye gitikiu gitire na hinya hinya wa gitikiu ri ni mutunye no ni kuhe araheiro na kanwa kogu ni ngwenda kuga atiri mubango uria wikuo ri ti mwega na ni wakunyararithia deputy president na riu reke ngwire ni ukwambiriria kinya kuigwa andu majiriria kuga eta gwate eta ugithure kidiki kithure kidiki ndakwira atiriri na horo cio ndawaritie kundu kungi ndiaritie guku ni ukuigwa andu mabiriria kuga atuike deputy president ari angi mabiriria kuga ndi nyoro na wari angi ni megwetha mundu wiho etagwo Peter Kennedy atuike president ithuĩ tũgũtukanio tũtukanio tũgayanio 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 tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ njĩra atekũgera na gũtirĩ mbia atekũhũthĩra ũrĩa ngai aranjarĩria nĩgetha acoke no ndamwĩra na ngai mũkamenya 2027 aingĩra gĩtĩkĩ mwaka ũkiuga nĩ gũthira rĩ ati mwaka mĩeri ĩtandatũ ĩkiuga nĩ gũthira nĩ mũkaririkana ndũmĩrĩri ici koguo ti kwega na niĩ ndĩrera andũ ti kwega na ti kwega na nĩkĩo mũndũ ũyũ arahũrwo tondũ rĩgathĩ nĩ araregana na maũndũ marĩa meho nona aregana rĩ tondũ nĩ ararega kũnyiha rĩ na nĩ aronekana nake nĩ mũndũ mwaria rĩ arenda nĩkĩo ũrona aigĩirwo ta rĩu Kimani Ichung'wa angĩtiga kũruma Uhuru kana rĩgathĩ no kweherio angĩeherio gĩtĩ-inĩ kĩu nenda gwĩtĩkia rĩ nĩ atige kũmũruma one kana mwaka no ũthire e gĩtĩ-inĩ kĩu aigĩtwo hau ewa kũhũra rĩgathĩ wa Gacagua hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩra wake nĩ ũcio na nĩkĩo mũthenya ũngĩ no aiguire akĩgweta atĩ ndaticire president mũgima Uhuru Muigai wa Kenyatta no ũyũ rĩu mũndũ ũcio arauga atĩa mũndũ ũcio nĩ thayũ ararehe kana nĩ rũmena mũndũ ũcio nĩ andũ aranyitithania kana nĩ gũtigithũkania rĩrĩa arĩa angĩ mararia ũhoro wa kũnyitana rĩrĩa arĩa angĩ mararia ũhoro wa kũhoya rĩrĩa arĩa angĩ mararia ũhoro wa wendo we wĩra wake nĩ kũrumana kari kĩ gĩkĩ ekirwo nĩ rĩgathĩ kari kĩ gĩkĩ ekirwo nĩ Uhuru kari kĩ gĩkĩ ekirwo nĩ atongoria a Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ arenda kinya Kimani wa matangire gavana rĩ athiĩ kũmũhagũrĩra kĩ ĩto ũiru na njĩra andũ a Kiambu matigetĩkĩre na njĩra andũ a Kiambu ngai amahete mũtongoria njamba no matiramenya no nĩ megũka maiyo matukanĩro mone ũyũ te mũru no ũrĩa magathura tondũ kũrĩ ũrĩa mendaga gũthura nĩ makaririkana o acio mararia marenda gũthura rĩ acio nĩo marĩ raini ya mbere kũhũra Uhuru mathigĩtĩ-inĩ nĩo raini ya mbere kũhũra gavana
na maingira ri e maingira haria marenda ndugecire ni magaguteithia asa makambiriria ninge kuhura aria mebere e koguo ri nie nguga ni kuritu na kwina thina na ni munene ti munini na ndu ni magetigia 2027 atirevaned maina ni atuheaga ndumiriri nie ndigiru ndirenda nie ndigitinugamaga nie ndarugamire gitikire ona itange guithio ni mundu no ngai tu ungigwithia koguo ri thiei mahoyaini tuhoye ngai fiu na nie ngumwira ona ukimenaga rigathi muige mbere ya ngai tondu uyu niwe marenda kunina na rigathi angenino ni hagia na murango open wa mugikuyu mutingiaria mutingiaria kuikoo gwikuru muno na kurituhe na maundu kinya maturaria wagae kinya hakwariria ni ura kurituhite koguo ri tuhoe ngai atuteithie na andu matigetikire kuhura rigathi mareke areke tabu yake oko ni gucoka coke oko ni akaruga magitikingia rugame kana kuria ngai akamutwa akamutwara no ni ni njui ati ngai arauga ni kumuikurukira na hinya munene muno na andu a Kenya ni mekuona na mweterere muone rĩu thaa ici no njage gwĩtĩkio no weterere rĩrĩa arahũrwo nĩguo ekũmenyekana makĩria na andũ mamwende ũguo andũ mahoe andũ nĩ mahoe nĩ ũndũ wa 2027 na mahoe na mũndeithie mahoya arĩa mũthikagĩrĩria na mũkaiga Reverend Maina nĩ ma nĩ watwĩrĩte na rĩu nĩ tũbuataga ndũmĩrĩri mwohoithie Raila ndakone gĩtĩ niĩ o harĩa ndathiĩ nginya kanitha-inĩ ndĩranjia na ihoya rĩa Raila kũmũrũnda tondũ niĩ rĩ no nĩ mũgũtarĩria wega no niĩ ngai nĩ njarĩirie na akanyonia mũbango wao ngareherwo kinya metha ũguo maikarĩte thĩ ũrĩa mararia na kĩrĩa kĩbangĩtwo nĩ kĩũru nĩ kĩũru ndera andũ aya nĩ kĩũru na ndamera ta mũnabii wa ngai na andũ nĩ makaririkana nĩ tũume hau hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte kwaria nawe haha-rĩ nĩ waheanire ũrathi wa mĩaki ya mathukuru hihi nĩ ihinda rĩkinyĩte tondũ mĩaki nĩ ĩcokete rĩu rĩ twerire andũ mahoe we nĩ andũ aigana makwandĩkĩire message kana makahũra thimũ makwĩra nĩ twerĩtwo tũhoe mahoya maranjia atĩ kwĩ mũndũ ũrĩ wakũria ũguo andũ matiendaga mahoya niĩ njugaga ũrĩa ngai anjĩra niĩ ngathiĩ ngahoya marĩa ngũhota na ko mahoya nĩ ma bũrũri rĩ we ndũngĩhota gũkua mahoya ma bũrũri wĩ wika othũ ngũĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ ngai nĩ augaga atĩ kũngĩoneka mũndũ ũmwe mũthingu no ahonokie itũũra ũguo nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ thomaga maandĩko wega ũkamenya nũ ũrerwo na bibilia ĩrarĩria ũ na ũngĩaga kũmenya bibilia nũ wandĩkĩte na ibuku rĩu rĩkĩaria rĩrarĩria ũ ũtaũkagwo maũndũ marĩa matarĩ mo ma bibilia sawa koguo rĩ niĩ rĩrĩa ndaugire ũhoro wa ndũmĩrĩri rĩ na kiugo icio nĩ indo igĩrĩ na cirĩ indo igĩrĩ rĩ ndũmĩrĩri no ũmĩheane ona ũtegũthoma kiugo nĩwona nakĩo kiugo ũheanaga gũthoma ndũngĩthiĩ kũheana kiugo ũtegũthoma twĩ hamwe niĩ rĩrĩa ngai anyonirie ũhoro wa mĩaki rĩ ngwĩciria twarĩrie gũkũ twarĩtie video ta igĩrĩ na ngĩona macukuru makĩhĩa rĩrĩa ndonagio macukuru makĩhĩa rĩ ngĩcoka ngĩona mwaki ũcio tarĩ kũrũga warũga wathiĩ ũcinĩte kũndũ iwanja-inĩ ũguo ũkonaga mwaki ũthiĩte ũguo ũrathiĩ ũcinĩte ũngĩ ũroretie ũũ ũkarũga nyũmba cia mabati ũgathiĩ ũgacina kũrĩa mbere ngĩigua mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ to macukuru kinya makambuni-inĩ mĩciĩ-inĩ kwĩna ũgwati mũnene mũno wa mwaki na mwaki ũyũ onakorwo ndĩonire kwĩna ndaheana ndũmĩrĩri ndonire kwĩna mũnabii ũngĩ ũngĩte nake aroya ndũmĩrĩri iria ndaririe January nake agathiĩ akaicokera no niĩ ndigũkĩmũria akaigĩrĩra ndikũmũria nĩ arie na ngai amũteithie no nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndakwĩra ma na niĩ nĩ ndĩrahoya ona arĩa mũragia kana nĩ hoyaga ta rĩu ũmũthĩ rĩ ndatinda mahoya nĩ wona rũciũ kĩroko rĩ tũingĩraga mahoya thinacara tũrĩ atungatĩri ikũmi na erĩ koguo mũndũ gũtinda akĩandĩka hatĩka ũregaga kũhoya nĩkĩ ngĩhoya no kinya njũke haha ndangathe atĩ rĩu ndathiĩ mahoya mathaa kenda atĩ rĩu ndathiĩ mahoya nĩgetha mũmenye nĩ ndĩrahoya niĩ ngai akĩnjarĩria rĩ ngoragwo hoete
na ngai arikia kunjaririria ni hoyaga na nie ri ngwenda kwira andu atiriri kwina kiroho ya gucina kia mwaki kwina kiroho kinya ngari cia maguta kugwa kogwa andu memenyera mundu urajigwa waigwa ngari ya maguta handu igwite ndugakuhiriri na ria ngai aranyonagia accident cia ngari ndio niki ndironire bururi uihurite accident njuru muno cie na magigi ngona kinya ria ndironirio ngari cia maguta igwite ri ndiracoka ndironio marori mithemba miki irathiaga igathira breki igathiä kaingä kundu kå ndå ikaehenja andå ikoraga andå ikaehenja ibanda manyumba miti ndiroria rä u ngai rä ngå thiä kwä ra andå atä mere mathiä mahoe niä nä niä ngai na no ningä horeria uru rä kå na ndiä tigana na bå rå ri å yå kinya må geka mahoya marä a atongoria mageka mahoya marä a niä ndaugi na nä kä o mahoya maya tå rekaga na ngai atå rekere tondå korwo mahoya maya tå tinatä ria tokorwo nyä rä ndä ngä rahä ire o harä a twa igä re nä twatä rä ria mwaki no horo kä ire nona koguo rä niä nä ngwenda kwä ra atungatä ri othe manyitane kauntä ciothe mathiä macukuru-inä mahoe na to macukuru mä aki nä mä ingä må no ä kuonekana mä aki ä na kä riga ä tekå menyekana ä rauma naku accident nä ironekana ciä nyingä må no må no må no må no niä ndiä nä ta atä a ndiä kana å rä a wona å gä thiä te kå rå gamia ngari handå wä teithie kana å karå gamia ngari handå å gå re tå matunda å gatiga bamä rä thä inä rori ä kauma na kå u ä goke hå rä te ngari ä yo bamä rä ä gathira niä ndä ronire maå ndå ta mau moru må no koguo kwä na maturera maronekana accident nyingä må no na ndå a matatå må hoe ngai na må twarithie ngari wega kahora tondå ngoma no egocithie na ihenya rä rä a å teng'erete ngoma no egocithie na ngari gå korete na kå gå rå kwega ä teng'erete kå gå rå kå hå re andå mathire tå tige gwä tä kä ra na tå tigetä kä re ngai maå ndå marä a ngai aratå kania ta rä u ona wä må honoku atä a ndå ngä thiå rä rä na iratå wä re ngai nduta iratå å korwo nä wamenya ngari yaku ti njega rä caitani no egocithä ria hau ona mä oyo ya andå arä angä ndå getä kä re mege atä a mathire koguo nä kå ru tå batiä gwä ka atä a njoke rä o rä ngä mere matarä ria nä getha ndaiga atä rä rä ihinda rä rä nä rä a kå hoya må ndå akiuma nyå mba nä ahoe må ndå e wä ra-inä nä ahoe wakinya må ciä onia ngai nä ma nä tha ciaku ciatå ma njoke tondå maå maya ndä raria nä mekuonekana må no no tondå kä honia nä mahoya rä we o ngä hoya rä niä hoe rä andå aya mahoe ona tå tarä hamwe må ndå ahoe rä tå takä å yå nä ihoya rä a å rä kå iguo ona rä akwa rä ngä gä aga kå iguo rä aku rä iguo tokorwo niä he tondå mä rä ri ngero twä kä ou nä twä kä ou no niä nä njå ä mahoya marä a tå gwä ka tondå nä megå kombine maå ndå maingä må no ma bå rå ri rä nä njå ä mathä na maingä nä megå thira na nä njå ä ngai nä egå tå iguä ra tha koguo rä ngai witå niä nä njå ä nä watha na ngai witå ngä aria å horo wa cukuru rä gä thukä ona ndä na ciana cukuru ndingä kena kå igua ciana ciakwa nä irakuire ndingä kena kå igua mwana wakwa arathirä ire barabara accident-inä cia ngari koguo rä ona å korwo ciaku nä ciarä kirie cukuru rä kota ngä turia maru å hoe tuonie ngai tu wendo tuonie ngai tu nä tå ragå kaä ra nä tå rarä ra nä thä na nä tå rarä ra nä indogoro nä tå rarä ra nä bå rå ri kwaga thayå nä tå rarä ra nä makanitha maya namo nä kå gä ire mbara tå gwä ka atä a na ithuä to tå rä ire mahoya-inä karä kä tå rabatara kå he ngai nä getha atå igue kaä må thigari angä kå nyita na bangi rä å må hake ngiri twendi rä må ndå å cio ndawega ngiri twendi na gakå rekia nä mehia mathira ti mehia makoragwo mathirä te mehia marä oho no akahumbä ra mehia marä kå thuru ihaki rä rä ithuä tå tingä hota kå haka ngai witå na mahoya ahorohie tondå mehia maitå rä nä maingä na nä manene ngai tu rä etä kä re tu amahumbä re hanini aige ndikå må nina rä ngä nä ona njä raga njugaga atä rä kaä ngai å tangä aria igå rå rä hingå ke harä a tagatirica å guo kana må rango å inamia å thiä å ro rä mwe warie nä getha andå aya mamenye ngai nä waragia warie kä å ndå gä kå iguä kana thä yothe tondå rä rä tarä u kwä andå aingä tå te tå rakinyä rä ra kå rä andå mahå thä tie ndå mä rä ri kå rä andå ona å ngä tinda å kä wera ngai arauga andå acio mationaga torauga å ndå ngai twahingå re kamwanya handå igå rå guo
Ari ogwa mwera inywe. Tuwe hukona torona higo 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 higo. Damwira atirini, nediroka asoki ya hige tu. Ogo tu. Dakwira atirini. Adu all the magira rama ya hono. Modo we rumu, agiuma kiuga jeso ni mwadani. Age kila guwa akiuga jeso ni mwadani. Urogo sokwa ingane udiga soka. Diga soka regi. Tonuru ule, niyo nage titake heana. Mbala joyo maina waka waida. Lepada di maina waka waida. Nona, noni ni joy ati gaini ya hudagira. Nalie gaya jerire kinyarire ya gakwira. Kongwari, mahuduma shomeku. Joke juge ya tiriri. Todo adu ni joy no magoka kuri dikana. Na kaundu gaka ni joy gai aroto teidia na tuigwire edha muno. Na nitakari tia January. Na adu mwondine muyuro ole wakire lea dari tia January. Muyuro ole urari kwa. No gaya ragi ohroa meyuro eigana. Ena. No wongiro la video siya January. Norore video siya tumwaka uriko 2024. Norore 2023. Mwari wa ikomino omwe na dithemba maundu mau ni ndarithi kogo ne kuri na miyuro itatu itigarite na muyuro omwe ni ugukoro wi na hinya muno na tondu thirikari to yabagereria guthondeka njui riria muyuro woka na andu majagia guthama njui ni hindi riria muyuro woka makiuga serikali tusaidie nie ndamwira na andu mereria ngai kwi na miyuro itatu iroka na omwe ni ugukoro wi muru muno Nosho okugegia kinya thirikari. Na nikironi ile kinya muyuro uyu wathira gutinagia mahoya makwira ngai ni wega kura ni irakire. Riu kwi muyuro roka muru ukirocio wa kumuririkania nenye mwaka ire ngihuithia muyuro no mutigana na kunjokeria ngatho mutionire ta kuri undu ndekire. Riu ngai akaiga ni akure muyuro na muyuro uyu ugukoro uyukari ugukoro wa guthingithia thirikari. Wehamwe utongoria uri uri kuo ngai araiga nie ku uthingithia na iyundu kogwo mifango yao yothe ri iria mabangiire iria gathwaga cagua ri ni iria mabangite kunyarira andu aria ngiri marifangaga ngai akarehe kiundu gikahumbira undu ucio kogwo ri maundu maria mareka maramenya matirakenia ngai mamenya ti mega ni matige tondu ngai araiga nie kwirwirira na ngai araiga nie kurwirira gathwaga cagua na nie gacagua ti witu Okay. Tuwa family situ. Na niyo na didhura nete njini. Noni ya tiriri. Gaini ya kumuriri na jira ya mwanya. Joke jugi ya tiriri. Neda kuwerire maandamano matigo dhira. Aduma agiro na lia dali tiyo horoa aduma goka aigiri. Gai aigiri maandamano matira dhira. Udhama kiyoyo gai ara odhi gidhia kinya kire kiriro kiaguo. Maandamano maya mariumaga toka igira maya. Maandamano maya toka igira maya. Na kumbani ya taririe. Gotorite maandamano. Laila atika maandamano make. Adu magesiria. Atire ufururi ni wahorela. Nogi irado. Laila ni yeko horela. Tonetuwa ni maho ya kura KICC. Noga ya laiga. Gokoro na meriroga no tofauti, tofauti, tofauti. Meigemo no na merito. Omudhenya ni kuraga maandamano. Utiagaga. Maandamano. Niki. Kinya atongoria aria mekuo kuma muthamaki metikire kugera raini ya ngai na niju ya hujia aria nene matingimera uguo no metikira kugera raini ya ngai megutongoria bururi na thayo muno na ithu tuikare na thayo ona ndukaigua gikuria we ni kabira gani turikaraga ta twi brothers turikaraga ta turi agikuyo ithuothe tugaikara ta twi jaruo ithuothe no ni atiriri ni kuri na roho urenda kurehe ukabira nigetha warahure ngui na bara twi hamwe kogwo ri Ado ni mbahoe, todo, kore maandamano mamo magae kofururi wothe. Leu mau domo diwe magae to atea. Diwe kana magae to Gen Z, kaneki, todo maka adamano ni adu anene, ni adu akuru, na adu anini. Na meho, ni meko adamano, maandamano maritumuno, mwale mego tumaki nyaruto we mwenyewe agege, na gaida hena nagia. Age na gasira kari agerete. Kiyuru kiyuru oge kumukora na maudu mage marito muno. No aarega kugera gasira kau agere jira inea gai. No nene gai omuhete oda maki. Na togorie fururi kuri gara norea gai ya kumuteidia. Kukoro kwenadhae. No aaregari. Weu taona.
tugirania tiriri never ready kuri morathi maingi marathago mundu angihota tego gutigithukania urathi wa wina ungai na urathi wa mundu uraigwa handu agakopi paste akarehe riu ni urathi wothe ri hindi urarathwo ri uri urarathwo no yokorogwa akimenya kana ni wa ngai kati wa ngai tona ino njuke nguhe ndumiriri no mioyo no huthu tondu ni ujui no mioyo no huthu tondu ni unyonaga social media no ndumiriri yama imenyekanaga hindire yahi yahiga itahingite nditagwo yama asa no yahiga niguo kumenyekanaga mundu ucio ni ngai wikaga atia kumwaragiria riu ndakwira atiriri etera maandamano ma bururi wothe ndamirurungano ndirathira bururi uyu ngai eguthia mathingithitie amathingithitie amathingithitie kinya metikire gutuika atongoria mamenye mathuriro othe me hamwe metikire kuharuka na matuike kindu giki no ti mathuro mucoke muhurage aya na ngai amukirire na mwagerire kanithaini kwanja kigongona gikumaria muno kigongona na weterere getiko mahethayo asa ona mu mekuhurona mirimu amwe na umekwehera iteini na nikuri kinya ngai ekuraga ngai we mwene mo amorage todo matiagerire njire ria iriagirire iriagirire ngai ararehe kiboko ya kumahurana mirimu gukanira wene kwagithio hinya iteini ciao matiri aragia ari angi ngai amorage kurago kimwiri uthiko magathiko kaina tiguire tha muru no uri tiriri mundu ngienda kunyitania na Valendi Minari ni nyitikaga ni uri namba ya thimu ni nyitikaga kirikiriria kuri aria manjethaga okay ndio yaga gutheria hau ni uri gwethaga ona thiku ici ni ni guthukite muno riu kinyo kiaria na thimu ni uri menyera muno to ni urarekwa ares kando ngidoda yo miromo the yani ngi njuru muno ingi amundu urarekodire mundu mudurare kodi ya mungu. Ona niyo li. Hemu ya shimu wa wahore ile thimu. Na kihendi to nyingi muno kinya siyano gete fiyo kinyaka kwa tagore ga thimu. Nuda hathi kiriri yo uwe. Ngai wa tari hadu magoma nete mari adu waiki. Na gigwa roho wa gai ajira. Mudoyo nigo tumu watu mito. Nige thakore kodi. Ajoririe ndeto ciari gathi akijuria ciagathoni wa mucomba akijuria cia waititu cia kianjuririe maita mana na akijuria cia ruto he ahiri uhoro I ari kagia gicokagira ngigoro ho wa ngai anjira we hedo ni roranyitwo na nduano kana ni takiaragia uru ni ureka ati ehe ni wa mbere ni thimu yakwa he mandu tutangiaria no ngai ni aranjiria mundu ucio ni koni record ya ni record na ndiramenya uguo na renda gutwara ndirari go ndeto ciari gathina cia ki na we ni MCA ri cirokira ha ndeto cia mutahika higari na keri cirokira ha ndeto cia ndi nyoro ri irokira ha cia kimaniwa matangiri cirokira ha mundu ucio ri kihiro nginya ndiranoga won muraragirie Ike kundi ada ikaida turaririe haha ri. Ni nyingi. No ni atiriri. Nie wa mbere. Nie gutire mundu ngigarura. Uri ajugaga. Na nie gutire mundu ungijira jaria maheni. Tondu no ri aranjiraga arendaga jarie ri. Ndiu kana arendaga twarire mundu. No arenda jarie undu no ngai ndanjaririe. Nigetha we ndimutiithie njuge ni ndumiriri ya ngai. Nie ndiramwirire maheni ndiaragia. Athi kuona siaru to ndira mura ndingiaria uru wake tondu uguo renda njarie ri uguo tiguo ngai anyamuri anyamurite riu ri akaji akandindika muno akanjuria kimani wa matangiri na kathani wa mucomba ri nu urona te kwoya giti ndiramuria we ri ni urarugama magiti kia ngavana na niki unjuririe maundu maingi uguo urenda njarie twira nigetha tuikare twibangite uria ngai tia kunjuria tondu riu ndionire mundu ucio njira iria agira ino ndu na ndakwira na ngai iroya ni
Jikarete yoguo. Ni ona mundu akihenia. Jigua kiundu kia njiro rimwe ni maheni na gigathie. Jigua mugabo wa njiro ro rimwe uguo na kiwarie muno. Riu kiwarie gikiri ni kuonio nyonagio maundu mau. Kaigua ndero uhoro ucio rakuhenwa wa maheni. Na mugabo gathie. Riu ni mundu ona kihendetu ni menyaga cia maheni. Na ciama. Nona na ni ona gikoro thurite ruto kana uthuire rigathi kana wa matangi kana mutahi wa kahiga ona koro uthuire ababu oino kana jaruo iria ingi ni ndingiheana na ndumireri ya maheni nigetha ngukenie ati nigetha woe kanyamukau ati uthi utwarire mundu apana iyo kazi siwezi fanya nona kongwe ri uhoro wa kurekondo ni ngwenda kwira tungatiri ya hatiriri raundi ino ni turiara muriara giana ni muri rekondago turehitire na ndakwira atiriri uhoro cio ndirawaririe ira ira na ndiraiga riu ni muona ndetu eno yoka yatumurira andu muriara giana mundu uwaga kurekondi ona thuriene mukurekondo ni ahiki muno raundi ino mundu arikoraga TikTok kana no ikure andu mathuku mana nya muicio agakoya mbica kana agakurekondi acoka akwira wale gakunengere ngiri 10 no ngurekereria migambo eno andu maturitio na guoya no ni uti mundu ngijikira guoya nie ndiyete kindu kia mundu ndie ndatunya mundu neanaga ndumireri ya ngai ndie mundu njitagia bia sasawa koguo mundu ri akiari ukarekondi maundu maria ma onawe matangi taru ri ngurie turonire maundu we no ugitigire nie ndi mutungatiri we ndu gikiaria cia tungatiri taru ri mundu ucio wi kuria US ri ni US kana ni US ii US iri makiaria na mundu ugwito ndamari taru nawe githukiri tokorwo wanaria ciakwa na mundu na thimu kani ndanaria ciaku no ndeto icio ri ni kuri ndeto iria ciakwaria na irete ciakwa ni kuri iria ciakurekondi na itare ciakureko fiu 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 mundu mugima piu wi na mutwe mwega piu no rekondi ndeto teyo ucoke umithikiriria ria mbere na ria keri na ria gatatu na uigwe maundu maria mario hau ucoke uike social media we na mutwe mwega tufatie mundu ucio aragire kuigwira kanitha wa ngai tha niki ona ndakaigwire kiengei tha aragire kuona wira uria mundu ucio arutite niki kai kiengei kari urahit bishop kiengei beniri kari uhitite gukira thungatiria ria ngiothe kari uhitite gukira sakahora kari uhitite gukira ndo na maroragiro hakware maundu makware marathire kundu matirathirire na githurai na uhoro ucio urathira maya ri na beni ndakiuraganite ri niki ingiriro na njirane niyo ni njui nona mundu uria warekondire mundu ucio ni ahitirie tondu ona mwaria ri ngwiciria na nda makiaria ri ndeciritie ndeto icio no cikire hau nona tondu he andu araiga atiriri nie wa mbere ndingi fight na kanitha na ndingienda kanitha iki atia ithire na ndingi muhura na kaiga ndingi muhura ora wothe kuri ri ndingi muhura tondu ona akeheria urata akarora kanitha wa ngai nona akaiga nie ndito ici ri ona ihana uguo ri ndingi gutha kanitha no yo ramwikira ciugo kanua akonithia kanitha uria wi muru bishop uria muru athuka ri we ni watuika bishop kai turikia muraga araika na turia murago andu ni andu ma murago ti araika na gutiri mundu utehagia na gutiri mundu utangitereza ona andu aria makoragwo na channel ihuraga andu aria angi na niguo njiraga andu na uni ona nanda na guthona channel weyo iyo ya mundu ucio na ndano na kinya ni agiposti video ciakwa itari njega na nie ndiaragia no ni atiriri ndaugire ngai uria uturaga moyo ukareka hindi imwe ya hindi andu aya othe maragia channel ini makahura ndungata cia ngai makaiga gutiri atungatiri ona gutiri roho anga ni maheni channel ini icio ri magacambira oroku gutiri mundu ngireciririe mundu ucio ugwito wairimu wa Kimani na wairimu wa Kimani gutiri mundu ngireciririe gitiyo kiria heto bururi kwanja thi yothe athikagiririo akingira ugwo andu maihuraga hau na konekana emugima na konekana kiaria ciugo njega nio no korwa na hura nie ni ndimuthikagiriria na nga comment na ndie ndamuruma na ndie ndaria ciake njuru no ni atiriri
fiu wairimu wake manire no he kiondu tocio ono koro ni arakiuga ni mundu ngiri tungimenya atia ni mundu ngi tungimenya atia kana ni thimu ngi arari nayo arandika message gaiki agacokia ha tutajuaje akeruma owe akeruma na agecokeria tutajuaje thaici nguria ri adu aya kundirona haha ri tungihuranira thimu ri na ndui uria turaria ri meciria mangikuma ku maguikara wicetete na thimu ati uria ndiraria urekodi matingionaka we ndu aigua rekodi iyo ni kindu kiraharirio kuma kiambiriria mundu ni etikire mahitia onake etikire ni arahiti ni arahitirie arekero no ngireciririe wairimu wake mani no arie ndeto ta icio kana athikiririe kana arekererie video ta iyo na arekagira loud speaker ya na ni njui no ekunjukirira loud speaker ri na nie wairimu ndikorwo ndi na uru na no ni wanahura no ni wana post videos yakwa kwanja rira ndirahurago ni apostaga akanyararithia tu na nie ndamuhoya ni una video hii mutire wahoya na ndie nda koro kinya ngeka kanitha ngai wa kinjira ni gugutumira mucuma no ni juwa ni atumira karango ngiri igana ni atumira ucio kindu no ithwe ndu gata cia ngai atarakienda ri ithwe agituria ki ono koro ringire kwa kwenda tungatiri amenye aimite o tungata ini uyu wa ngai koguo ri ni no ndimwire ni hakagiko tondu nake ohuo anjikirire hau ngai nie ni andeithirie tondu nie aria mahuraga macokire makiyumbũranire to cia mahe na ithuĩ nĩ mbia twahetwo rĩu ciake rĩ nĩ kanua gake karaiguĩkana nĩwona no niĩ no njuge atĩrĩrĩ onake wairimu rĩ ona kũhana oro ũguo rĩ tondũ ndũ nĩ ũrekĩkire rĩ tũtingĩgĩtũũra hau onake nĩ areke bishop Beni amũrekere ndama marekanire wĩra wa ngai ũthi nambere ũthi nambere na andũ matige maũndũ ma kũhũrana na rĩkĩo igua ngĩaria ũhoro wa mahoya to atongoria aiki mararũa ona ithuĩ enyewe nĩ tũrarũa mũndũ arakwĩhithĩra akwĩhithĩra akwĩhithĩra ta rĩu ndona ndũmĩrĩri iria ciothe heanĩte gũũkĩte anabii maroya ndũmĩrĩri iria nĩcio mararia nĩwona rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ akĩaria ũhoro ũcio rĩ ũrenda kuga no ahũrĩra thimũ nĩ mũndũ orie ũhoro wakwa arie wega ndangĩaria wega wakwa nĩwona mũndũ rĩ okorwo ngai nĩ arakwarĩria rĩ gera njĩra yaku na niĩ ngere yakwa na rĩrĩa ndanjire kũheana ndũmĩrĩri rĩ mwaka ũrathi wa gatandatũ ngĩgwetaga thirikari ngĩgwetaga nginya andũ anene tondũ nĩ ngai ũranja rĩ kaĩyo rĩ mwaka ũmwe maraumire kũ na mararia maũndũ marĩa marĩkĩtie kũhĩtũka nĩwona rĩu kuga atĩ nĩ ndonirio rĩ ndũmĩrĩri ndĩrĩ kuga atĩ nĩ ndonetio ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka ndũmĩrĩri yugaga atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ ũroka nĩ tũho no gũka gũtwĩra atĩ rĩrĩa ũndũ wĩkĩkĩte atĩ nĩ ndĩronetio atĩ nĩ ndĩraugĩte apana ũraiga atĩ raira nĩ wonetio nĩ makanyitana na Ruto marĩkĩtie kũnyitana na niĩ ona ndigaga andũ magaga kũhingũka meciria nĩkĩ na ndirauga ũguo atĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie niĩ nĩ ndĩ andũ mathikagĩrĩria na mandĩte manduĩte mũthĩnjĩri ngai wao andũ hoyaga nao na nĩ ndĩ na kanitha ngai iria anjĩhokeire andũ mathikagĩrĩria no nĩ atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre kũũra tondũ mũndũ araima na hau akanyitithania no akanyitithania oka harĩa ũkona tena ngai mũno nowe nĩ aramenya ĩno njoete ũyũ ngoya ũyũ ngoya ũyũ ngoya ya warũ ingĩ ngoya ũcio nganyitithania ngathondeka no nĩ atĩrĩrĩ ngai witũ arotũiguĩra tha na niĩ njoke njuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ atungatĩri ndĩtare ho mũndũ nĩ emenyerere mũno maũndũ marĩa ũreka nĩgetha wĩra wa ngai ndũgathi no korwo kwĩna njĩra ũragera ĩtagĩrĩire matigana nayo ta rĩu nona niĩ ĩndũ nyonaga njũkaga ndĩ wika ĩndũ ona njũkaga ndĩ wika niĩ ndithiaga na mũndũ tondũ niĩ atungatĩri aingĩ marĩ arata akwa aingĩ nĩ maingĩrĩire njohi na andũ acio ũngĩaga gũkorwo ũkĩnyua njohi matikwendaga na matiũkaga ũndũ waku nĩwona na wamenya nĩ manyuaga no makũhũre mbara nene mũno nĩgetha harĩa rĩtwa rĩao rĩathũkĩra na rĩaku rĩkĩ atĩa rĩthũkĩre hau niĩ ngĩenda kũnyua njohi gĩthukĩ mandingĩaga ngiri ĩmwe ngiri ĩmwe ĩna cuba cigana
Nani dipenya nagia pe. Eh. Eh, oita wa kiria. Musiga. Musiga ni riku. Ege eta wa musiga we. Ne hale jo eta wa musiga. Eh ni. Eh. We eta wa go hoka sada dire. Ni mo na sufa inya. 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 Ire ko riu. Bia. Oh. Ena ena eta wa munuru. Munuru no joi. Eo do kuruta guo. Munuru ni taska. Oh, ni taska. Oh. Era baro dice sito wa munuru. Nie da ni ngai atirini. Nie di kuma kwa goma. Joke kwa gai. Geke ma undu maria meka kwa goma. Okay. Nie giugare ki atunga tiri ma mene. Leke mathi ni kanie. Leke jikare uo. Noona. Taru ya mtu gati rio mwa hete kanyamu. Dia menye te niki. Na hetu wa hita nire na hake munu. Noona tunya mtu tuita kwa kirea. Tuita kwa teadu tu kira kwa. Kubero. Tura tuwa ragere rio buge. Oh, vero. Tago eh? Vero. Eh. Nye diyo. Kahana. Dare hiro kanyamu. Vei niri. Eh. Kwa hetu wa nitaka taba ya. Ka white. Ah, gero a lef. Na ni atu gatiri. Ae kanya mogore heire haha. Ae jira dono ra idere kwatu ina gemone ni gatu gaka. Gemera ino ti kubero. Ma ke jira sa kubero e hano. Ni ino kubero ni dio re hana. Dio e. Gaka ri tori atu gatiri. Kita oga vero. We. We kia kanua. Ge kia kanua. Ya ikia ge gwa dai hora mata kanua. Gemori mundu ni atu ga mata. Gero ni komeria. Ya gura tiri. Dagi kasiga nonari. Ni daiguire mutwe. Tora mweno tora tengeria mweno uyu. Yani mutura thiru hakiri cia mweno uyu ri taira tengerio mutura thirurukwo. Hakiri taira tengerio. Ndagura tiri. Nona kuma he ndiyo. Ero to menani na tugatiria cio. Ni kinya kuithia no tigeithanagia. Tondu no njira ni waregire njohi. Aria geria gwetha o kindu. Kiria we ungienda kugucia nakio uingire haria. Ni muru dangine yaga muhuthi ka utwara johini ni muru dangine gicunje ndigitware johini muru dangine bia cia goka kanitha tiu viu na mundu ucio acionete na thina ati joge utwike ati doya thi ngai karikira nganywe kiwa tu mundu ni ehithaga ki waima kwa ngoma umafiu na kaforarire kwa ngoma urorete kwa ngai gukurora gukirorarire kwa ngai urorete kwa ngoma riu twina andu mahano guo ona ona bara igesike igihari ni ngwenda kuga atiriri aria maranywa ngai witu ni ohanagira eh tondu no andu na ringi mundu ni mutumia magianire kana mundu kanithe kimugia kana horo ikirema kurihika kana magi roni makuite magitaho stress ikigiha jiguwa ne ni na stress ni diendaga no ni atiriri ngai witu ni ohanage ona tungatiria cio mareka oguo ni no ndimehoe na ngai nematige moke kwa ngai na ngino marahujia online eh mundu na kaoni line na kahujia riu ngari ko riu mundu andu mangimenya mundu ucugo icu araria ngai uria mundu uyu ekagari ona ndungimuthikiriria no ni uru no uheni andu no ndungihenia ngai no ngwirira haha ndinyuaga ngoro ni nyuaga no ngai ni ona ngai ni onaga koguo ni wega mundu emenye no ona na njohi tije nie johi nio yatumire ngaga githomo gwitu okay fafari wa johi na fafati ga johi de muhujia darero na thina ndaga githomo kiega ndiengirire secondary ni tondu wa johi riu ri igenywa johi nyonie ciana cia kuoguo ri ona cia kwa ithiti kwa guthoma kugo nie ni ngwenda kuga na twahujia ona sirika ara maranywa johi na joke jugio ndungi kanithaini citu kedare kinya yakwa ho ya matikaiga ni kanitha ciao ndirauga kanitha nyingi ciurite uhoro wa lesbian na maundu mane atungatiri ni maraiga kumagiria na maundu mane meguka kumbuka na maundu mane ukumona ngathitini maundu maya ni ukumaigwa ma radio ini maundu mane ni ukumaigwa social media lesbian ni maihurite makanitha ini na ni megukinya handu matige gwetigira kiundu giki kiumukane fiu kanithaini kwina thina na rikiono na kinya bururi urathio rituhete ngai yakomia muthamaki ngoro tukahinyiririo ni tondu wa waganu ati tondu mundu ni lesbian ni arahotha bia nyingi
mugifatara ngiri igana rimwe ona raiga icio niwe kuruta ndungimuigata na wi muhunjia na ni uyi uriekaga tukumirira tika mabie icio cikare ona tika bandige kuhunjia toto kinya hunjie agikorwo kunengere mbia cia maundu mawaganu arume kwa arume maundu maucoga nimo mararihwo kanitha niĩ no njuge maundu macio kabandige gutuika muhunjia njikare ndi maina njethe ngai na ngoro yakwa kahora ndi wika gute mundu ndireka ati agikorwo kanitha waihura lesbian agikorwo muhothi-ini hena mihothi ya andu a lesbian kanitha ukihura waganu ugo lesbian ni ngibiu ngai ngai akire ngibiu andu mataragitigira na atungatiri amwe marakimenya ona atungatiri amwe akiri o lesbian wana yo mundu aingirite haria online agikwariria wake ni lesbian na kinya ugakora kinya ahuria kinanda ni lesbian makoragwo na muhunjia riu turorete waganu urorete ku urorete kwiyumiria ma university ma secondary boarding maundu mana ni mukuona na tutigo ikara muno iko na nikubaya kugu nie ni nguga atiriri wona ngai akirakara na tukirekererio wahia na ndumiriri ino ngai agakuhe ngi ya uru ingi goka ya uru tondu wa waganu uria wiku riu unjire atiriri ona mahoya maya turathiri ni twabanga mahoya ma gwikira ngunia wi lesbian ni wi nama wikira ngunia ngai no akuigwe na githe tokinya twambe twitherie na kinya tokinya twambe tutigane na mehia na kinya tokinya twambe turekanire uhuru na rigathi marekanire nie nawe turekanire atungatira marahitania marekanire nigetha twekira ngunia ri ngai akona utheru witu no riu twekira ngunia nigetha tuono ni andu ri na tuonekane ni tuhoire ri ni maundu mariku tondu wandehera cirikaku no ni haria imwana ithatu ni lesbian na ni uyi biu no uranjira Reverend ndingikurekia ona ndagukira na andu ni cani ngima no andu atatu ni lesbian na unajua tu turorete ku bururi wi hari kanitha twarega kuregana na undu uyu ni gutuma kanitha ikorwo na thina munene muno guko ya kinya miaki ya makanitha na ni kuri kanitha ciguthira ngai ekurehe kiundu iyo kanitha ihurite uguo kwi muthenya ukoragia kana noni mage kugiria ni ndi kwenda kwari horo wa kanitha wa mundu no ni ndi kiagite kindu kanitha 18 joi sina ore lesbian we hamwe koguo ni wega metikire gutiga na tungatiri mukani andu acio na marega gutiga ni maigato kanitha tondu ni meguthukia kinya ciana iria nini we hamwe riu ndiri ni ke hane ta darikia hena namba mutungatiri ta nora ni ndura hena namba ni getha mundu ngiufatara ri age uge nyitiro njuge jitago ne valid mine OTC yes na jeri andu aya tutie turatiga kugura ngunia ona turakigeire na ihinda riega muno ria kugura ngunia na tondu turenda ngunia ngiri imwe na magana maigana na riu twina ngunia magana maigana mana koguo no tugukorwo twagura ngunia na ni njui ngunia igekirwo ni andu atheru acio a lesbian matingienda kugia giko ugitugurira ngunia imwe kana igiri ri kana uria famili yaku igana ri kaiye gukurathima ugitu support mwaka uria wa kanitha ri na ndwiriga guka ni ngwenda uke no na furo ya thi tamenyera mburiro yothe ratukire igikiro uru nifu na ndu mekwenda marorage mafundi maria marahe wira marorage fiu tondu riu furu eyo na ya huthirite ihuthirite milioni igiri riu ya mburito yo yothe riu tukumikira ringi andu wa ngai ndamuthaitha mutigaturekererie to kanitha no wa ngai na no wa mugambo na ti nyumba yakwa we muthure na yo kuithitio murigo ucio itikira kunyitanira nani kundeithiriria gwaka kanitha ucio tugurira rori imwe ya thimiti muthanga kagoto ni tugukena tondu kinya mucongore wekiriro na thi ri turerirwo ti mwega riu ona turarigwo tukwanjia atia no ngai witu akiri na hinya koguo njuge namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ujagiria haria tauni haria Koinange Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building yetagwo Mororaini House naguo muthenya wa Friday ngoragwo haha bypass ya Rwai stage yetagwo Samata ungioya ngari ya Rwai
ugithiare Kamakis woe ngari ya gukana rwai uigo stage itago Kamakis kafara kau kaingirite ri iria kanitherone kana haria mbere wi ka gudoro e samata wi ka gudoro ndiri ndwe tukari toro kana Kamakis ni ta stage imwe kana igiri uigo stage itago samata ukire faraciari kanitherone kana haria mbere irone kama fati ee juge ga yamurathime na mwikewe ko ngituma kindu ikurehe Wilson Muthondu Irungu okay ee Wilson Muthondu Irungu Irungu ee thank you muno refare ni twake na muno ni ndu akoro twina gikarona we na riu ngai agikurekarekie ni githu ni thitu wa ikuonaga niguo twagwetha ona ndina mahujio ni matugwethete ee ene no wari ni muthiru ni ndakore to ngithiruruka oguo na njire andu ni ndienda guthiruruka oringi okay ndekore to githiruka gwitanira mahoya gwitanira mahoya nikio ranjagaga no ko ni maragitirire no tukamwira tuheo ditiri othu ni njwe ni gukana ihenya na hoto na guka wiki ino ri riu ndiye ndaguthiruruka Mount Kenya okay he ndiye guthiruka Mount Kenya ngianagirira na mundu inaga speaker ga no na speaker ya tere ko furulage nona tere koragwo na cukuraya Nairobi Oh, ee. Kiwe tirutaga wega biyo. Ee kiega. Hatigie mundu mungi ngurira. Ee. Nyambe thiururuke na guko. Ai mundu uyo urathiururuka guko. Akiaragia uhoro wa miradi. Ni umonete? Ee ni umonete. Ee. Akiaragia uhoro wa miradi. Aragurira ngari. Ee. TX. Ee. No mundu. Na speaker. Na speaker. Athi akiaragia uhoro ucio TX. Ni kuga mundu ucio milioni ta 10. Ee. Ni irarihiro. Ta imagine. Niga speaker kamwe nikaraga thienga hea nendo mireri na wathio kwari orothi ati tulisema tutatenga tukatenga tukaweka na ndu magakena yuna ndu bururi wa Kenya ndio ndu horo wa oi magakena viu handu ha maigwe kieha na maundu mara meriro ati mahigu na mutio ikira kimbere no riu niga speaker ga speaker ka gwesia no nika kindu ngiriga nai adigeciria no no ne karite weke riona kindu arona besa ciako kindu 8 igana hau uguo 60 hau nona 60 ti jega 60 ri ona ndungiaria ithari mwe okay riu ri nona riu kindu ta kiu nie mundu wa ngai no njage tondu na ngigurira kindu ta kiu andu marona utari bia ndirenda nona na ndio na ngithindie tagia muhothi no uri akigurira TX ya kari ya maundu macio arone kanesa wa na ndangigurira TX uguo hata na kindu ane yoge kia muhuko riu nie njoka muhuko gwikira ngari maguta andu matiji huriria itangi thikwe mwigire ithatu thiururuke eni nathi kinya githumo nie kinya githumo ngugithi nathi kinya kinya ero ndore tigitare eni thiururuke kinya miru ni mero ra ngai arauga we na speaker yaku uigite he speaker ikorona microphone igire nigetha ga corona wa guthomera bibilia na neno egire ndireka ati ukahuthira eni na heka ngekagiro matu ini uguo okira haha eni gawo okira haha na no wega tondu nginya tondu ni ugwithi nginya na mundu wa gukunyitira kiria speaker wa kuhera speaker iguru ni mundu ta mauri tuteithagiriria itukahota na ki muno na wira wa ngai ura fifia no ona ndu na wira wa ngoma ukabarara ukabarara koi ngai ndamuthaithi to nie ni nyendete ngai na ngoro yakwa yothe ni ona itekwenda ati andu aya mamenye ngai ni oi ni ndimwendete na andu aria hoyagira aria manduite muthinjiri ngai wao ni moi ni mahoyagira kuma ngoro na ndiri mundu ndi ndate ati tondu ena thina kana ngate mundu ati tondu ndaheaga muhothi apana ona ucio taheaga muhothi nie ni njoi kwina muthenya uroka ucio aige leverage ndenda gukugurira ngari ucio wina thina ni agoka auge leverage ndenda kanithena unjire kira gitigarite koguo ni njoi iguru ni kuri ngai after gutungata ni kuri mari na nikirona twakite kanitha wa milioni 35 ni no ndumiriri ndeliro ndware ngiro njire andu mekire makunia ngiambiriria gwikira ngunia ngai akinjira ni ngakuriha kai kuri ho ona ngione kiaga maundu manene ri wakite kanitha ucio wa milioni 35 no rari kana milioni 45 ri hau ukinyite ri ngai agikite ngire na maundu ingigoca ngai koguo ri ngai nie ndiandite na nie ngai andeithie muno na kanitha warika ni nguhunja gukira mbere thank you mathomere na barita ria muthia ni 0723 006 332 0723 006
3 3 2 Reverend Maina OTC. Na ni wega muno tugathiaga na mbere gukorwo tukiaraniria tondu ngwiraga ati mundu anoragwo ni mundu nikiona kio kigera kinoraga kigera kiria kingi tabarire no twakurehera imwe kwa imwe kuma mukawa uikaine ta Equinox ukoragwo guku thini wa Ruiru Town makinya manini kuma igotini ria Ruiru kahituka handu maguta ma Shell o haguo kwa guku kwa urio kwa motho wana ingira ku ni gutungato wega muno makiria riu tukinikiriria na wega tuhutie ciigi andu metagwo Rax Company Limited acio ni makoragwo na ithu ikinya gwa ikinya magatigira ati ni matunyitirira kana ni matu sponsor maundu macio mothe nigetha tukahota gukorwo tugukinyiriria tabarira citu na njira njega muno makiria producer wakwa muthenya obuthi etagwo Beti wa Mucoki na sama pesa ruguru waifuri ya mapesa production tugacokia ngatho na tukamwiranga ya mwende na muturie nginya muthenya ungi njitagwo githuki kwa nyoka fi.